rudi hapo. Barabara-inĩ ya bypass Ruiru, ngumo ĩrĩa ĩtaga andũ kuma kũraihu na gũkuhĩ nĩ nyama cia njino. Mĩthenya ta ĩrĩa ĩngĩ, ndogo na mĩcingo ya nyama nĩyo ĩgucagĩrĩria andũ haha, no kwa ihinda rĩrĩ ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga. Ene mĩkawa gũkũ makiuga watho wa kwenderia agũri a gũkua ndũngĩmaguna na cama wa nyama haha ũkaga andũ makĩrĩanĩra. Nyama na irio gũkũ na andũ no marenda moka maikare haha mathondeka gĩtutu rĩu na andũ akũgũra gũtirĩ ona gũtirĩ. Arĩa makoragwo mehokete mawĩra gũkũ matukanĩirwo matoe gwa kũroka na arĩa mamakomborithĩtie no merĩgĩrĩire gũkarĩhwo mũico wa mweri. No makandĩha wao ĩgaco matendeti nĩ wendu woete riko rĩrĩa kwarĩ nyandĩkĩte andũ 5 tondũ gũkũ by the way tũrĩhaga andũ ndĩire gũkũ ti ũhoro na mũico wa mweri. Ukaga muthenya waku waruta wira waini ugithi ugathi na pesa ciako. Mimi ndio na supply ya watu nyanya, vitunguu, kila kitu wanahitaji. Lakini kufikia sasa hapo tuko mimi nasikia nimefinyika na pia wafanyikazi wangu wamefinyika. Maana yake sasa kama mimi si wa supply hakuna chochote wangeweza kuuza mali hapo. Onjoria aya maugite ni meguthie hathara tondu ni maraigite nyama ya kwendia kwa ihinda kuri aria maratuite itua ria kwiyumiriria kwendagia na mutaratara wa thirikari, no riu maabitha ya ugima wa mwiri mamoritie mahinge kwa ihinda ritoĩkaine. Tondũ tarĩu ngero mũthĩ nĩ tũgwakitie mwaki tondũ tuma na nyama cia ira. No nĩ twacoka twahũrĩrwo thimũ twerwo tuhinge tutikendie nginya takeaway. Wamelisha wanyama mingi, zingine wamepeana kwa sababu nyama huwezi weka juu, huwezi kujua ni muda ama ni siku gani ambayo tunaweza kurudi kazi. Ihoya tũngĩhoya nyama twendie ile takeaway, mũndũ ũrĩa ũroka haha tũmũnengere nyama takeaway agĩthiaga nĩguo nginya tumenye ihinda rĩa tũgwĩka duration twandĩke no tũbane hinge kweri takeaway only. Duka cia supermarket imwe cia iria ciamũkagĩra namba nene ya agũri no ithiĩte na mbere na kũhingia ũrĩa moretio nĩ thirikari. Mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ haha nĩho hagĩrĩirwo gũkorwo hakĩrĩrwo duka-inĩ ĩno ya Quickmart, no kwa ihinda rĩrĩ mbica ĩrĩa ĩragũtũnga haha ĩrakuonia atĩ maũndũ macio nĩ mambĩte kũrũgamio kwa ihinda rĩrĩ maya mothe arĩ gũtigĩrĩra nĩ mahingia watho wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ marĩa marendekithia atĩ andũ arĩa megũkorwo makĩgũra irio haha akorwo nĩ agũri arĩa marenderia irio na makainũka. Nĩ tũgũcokeria thirikari ngatho nyingĩ tondũ o ũguo marathiĩ na mbere ku inform the public. Customer ũcio agĩũka roka oĩ kwĩna measures iria tuoete nĩguo kũmũgitĩra. Makĩria moguo nĩ tũrera customer maũndũ maya mothe tũreka nĩ ũndũ wa kũgitĩra customer ndakagĩe na ũndũ ũngĩmũ affect. Koguo ithimi gatagatĩ ka mũgũri ũmwe na ũrĩa ũngĩ imandĩkĩtwo wega na ikĩro ciothe cia ũtheru igakinyanĩrio kũringana na mendekithia. Nĩ tuthiĩte na mbere kuongerera kinyi harĩ ũhoro wa ku make sure andũ nĩ marahota gũthambia moko, trolley citũ nĩ theru, nĩ tũrathambia duka biũ. Arũgamĩrĩri a duka ici makiuga nĩ makeneire ũnyitanĩri wa mũingĩ na gũtangĩcenjia marerĩgĩrĩra gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ota mũtugo. Kĩambĩrĩria nĩ tuonete customer mokĩte na wĩingĩ mũno na customer nĩ marĩ na kĩmako na ũgakora customer makĩgũra indo kwa wĩingĩ. No andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga indo cikuo, koguo ũhoro ũcio wa panic buying nĩ ũthiĩte ũkĩnyihanyihaga. Mĩena ĩtiganĩte ya wonjoria ĩkĩhinyĩrĩrĩka kwa ihinda rĩtoĩkaine, wa bata nĩ kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrũgamia mĩhang'o gũkũ bũrũri-inĩ igana kwa igana, gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitia mũcibi gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ agitĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.